Imagine they have played three of my songs, both of them, Back to back. Back to back. And you know, I can see the lady cheering the man like nobody's business. Until Play on, play on. Nginya Joramu agĩkomba oria kawaheana cigana. Nĩ kũrĩ o harĩa. You can imagine. No, these guys look like they fit one another. There is a couple made from heaven. Yes. We say this one. We are all the expenses. No, you see. Na githĩ ndĩrona mũthoni nĩwe ũrachia I've got, play on, DJ, play on. Ĩkĩra rũngĩ, ĩkĩra rũngĩ rwa Chaimo, ĩkĩra rũngĩ. Things are getting That's good. Eh? Ah, we are happy. When Omoka is happy, the couple is happy. Exactly. No korwo mũthiĩ na gĩa kũrĩa hwainĩ no mũtwarĩrie. Natũgire ũhiki wao gakorwo wĩ all expense paid. Aca, aca. Eh? Ah, ah. Kaĩ warũga ningĩ? Ndaroga tondũ wa rĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo 50 Cents. 50 Cent, ũrĩa ũinaga? Ĩni. Andĩkĩte akaiga atĩrĩrĩ, "I will never get married, not even in my dream." Ũcoke rĩu ningĩ twambĩrĩrie kũgathĩrĩria Njei na Mũthoni. Maiganie. Reke ndeto ĩno Njei rĩ, yandĩkĩtwo nĩ 50 Cents, reke gũkinyĩre. Mũthoni tigana nake. 50 Cents acokete akauga atĩrĩrĩ hau kĩanda atĩ women are never with you 100%. 90% of them are with you because of 90%. This is great because there is still a 10% there. Of them are with you because of what they start to gain. Reasons I'll never get married. Here, before I kiss you, I even sign a form to show that you accepted it, 'cause I don't want stories tomorrow. Oh, this guy, no, this guy is going too far. It's like what has been happening within our party. That man is not married. No, he's not. He's not married. 50 No, he's Cent not. 50 Cent is not married. Ah, he's divorced. Yeah. And the lady carried a lot. I think he's a bitter man. He's a loser. That's another loser. Aende huko. At least there is a. Acoka koria atiriri haha. How many women have you seen make men great? Many women even think a man without cash does not have a right to get a her. I have my kids, take care of them, and move on. 50 Cent. Moral of the lesson? Never get married. No, marry the 10%. Don't get married to the 90%. I thank God, the Lord. I thank God. Yeah. That is the moral of the lesson. Yes. Rĩu Njei nĩ wega ũgĩikagia maitho nĩgetha ndũgagĩtuĩke akĩikia mũthoni nake mũthoni akorwo arorete harĩa 90% na nĩho arĩ tondũ ndaiguĩte akiuga arenda ndege. Arenda gũkaiyĩrwo na ndege ũhiki-inĩ wake. Kaĩro. Gwĩ kĩharo gĩa kũgwa ndege hau. Ati turube na haha agĩtinda akĩmũtetera akĩrigwo atĩrĩrĩ katoĩ kaĩrwo nĩkũ. Kaĩro irĩma igũrũ ndege ĩngĩgwa ha Njei akamba gũkwĩra ũthamie aciari. Makĩrwo arĩa Thika ũgĩthiĩ Thika. Thika Greens. Ũgĩthiĩ Thika harĩa opposite harĩa Thika Institute of Business Studies. Yes. TIBS. TIBS. Area ĩyo rĩ. Nĩ haigananu Ithe mũno. ndona harĩa gũkũ kũigananĩte kũigananĩte. Mũno. Amũthamĩrie. Helicopter Njei ndĩgwaga irĩma igũrũ. Gwa kũndũ kwaraganu. Rĩu koguo okorwo nĩ ũra wĩ tiarĩ okorwo wĩ tiarĩ ũmenye mũthoni endaga ndege ĩkamũgĩra kwao na rĩu to kwao ndege ndĩngĩkĩgwa rĩ. Wamba ũmũthamĩrie aciari. Rĩu no nginya ũmũthamĩrie aciari nĩgetha ndege ĩkĩone harĩa ĩkagwa. Oh man, you are gone. You spend your whole life No, man, you are gone. Toiling for her. Na Ndaigire nĩ ĩrĩkũ? Ndaigire nĩ ndege ĩrĩkũ? Ndũĩ nĩ helicopter. Ĩyo nĩ auto helicopter. Oh. Eh. Ĩmũkue kana ndĩmũgũrĩre? Ĩhĩ, kũmũkua tu. Kũmũkua? Ĩĩ. Na ĩkomboragwo na mathaa ithaa nĩ 180,000 harĩa ikinyĩte. Ona tiga ũtinda ũkĩringĩra mũno, tiga ũtinda ũkĩringĩra mũno, mwĩre atĩrĩrĩ ambe athiĩ arore harĩa akagwa. Ona oke anjĩre. Ĩhĩ, nĩwe. Nĩwe. Nĩwe we. Oh, niĩ Ĩ, mũthoni ndaragĩrwo nĩ ndege. Baba, nĩwambe ũthiĩ reke. Ĩĩ. We nĩ gũceti araceti standard. Aragũcetera standard. Mũndũ ũrĩa ũkamũhikia akorwo we nĩwe ũgaqualify no nginya ũmũgĩre na ndege kwao No, mũciĩ kũrĩa she ciarĩ. ain't coming cheap, man. She ain't coming cheap. Ah. Very expensive. I'm telling you. Very expensive. I pity you, man. No nginya I no wish you were born like us long time ago. Ours just can brought themselves. No, they Kĩrĩa do. ngwĩka ĩ, Ehe. nĩ ngũthiĩ reke, no nĩ agwetangĩrĩra. Thiĩ reke, thiĩ reke, reke no nginya ũthiĩ Ĩĩ, no nĩgetha nĩ wone harĩa agwetangĩrĩra. rĩrĩ ndege ĩkagwa, tondũ to nginya ũrĩhe ndege. Ĩ, to nginya ndĩhe ndege. No tũmenye ũrĩa tũgwĩka ndege yoneke. Tarĩu no ngũherere ya Ephraim Maina. Kana ya Kabogo. Kana ya Kabogo. Ngũhere ya Kabogo. Ĩ, ona ĩto tiwe wakuĩte wa njohi. Ona andũ kũu kwĩna andũ aingĩ mũno mena nyamũ icio. Ndege ciĩkuo. Ndege ciĩkuo. Ĩ, koguo wethiĩ ũhũre reke wega, ũrore angĩkorwo tu ũndũ ũcio noguo gũtũma mũthoni agwĩtĩkĩre rĩ, ũrareke ona ndege kwao tũgacoka tũmũigue haha. Wiki ĩno ĩngĩ nĩngũka na riboti. Ndege kũgwa kũu mũthoni nĩehera mĩtambo-inĩ. Yaika.